karibu sana. No kahoma ndi nako kanini. No ndikire na uru tondu nindirakeiguika. At least thauti yako ikiri okuo. Thauti iko sawa. Ni undu mwega. Njigua makiuga atiriri. Murimu wothe wathura mundu akome. Ngakomereria murimu ri. Uibaga. Nikio ndauga ti kukomereria. Ndakiuga njarahuke. Nigetha ngimenyo nani uri ahana. Karibu sana. Asante sana. Kuria uma no kwega. Kuria nyuma no kwega. Umuthi ndinathie Nibs ni undu wa kahoma. Koguo ndiri na ngeithi cia Nibs. No next week ni ngamurehera. No ndukwa cio munime tugeithia na tugeithike. Kuringana na ndiratigire ira ndiratigire mariega. Na wo mwandu arira ngeithi ndigakimageithia. Ndio mageithia sana. Asante sana. Ndeci riu no tuthie imwe kwa imwe ciuria-ini. No tutanaingira ciuria-ini no ambe uturirikanie turafollow Aunty Trufena. Oko ni follow Facebook, oko ni follow Aunty Trufena, na TikTok, oko ni follow Aunty Trufena. Maritwa makwa ma social media ni Aunty Trufena. Munumirire nigetha tuikare ku twaragie na tuikare tukiaragie na nokuo makiuragiria ciuria. Ni undu mwega. Heno mundu rori atiriri, Aunty, I need your advice. Ati he muiretu mari mahikanie na makabanga maundu mothe, no yatigaria wiki imwe nigetha riu ambe amoinukie mucii introduce kuri andu ao ri. Muiretu akianjia mihinga akiuga riu ri ati kwao matihikagio ni mundu utari wa kanitha wao to matikire kanitha omwe. Riu arori what should I do na nitwaritie wega na tukanjia nginya gubanga mibango. Undu wa mbere no akorwo muiritu ucio ni aragia ma matikihikagio ni andu a kanitha ingi. No riu ngacoka ngakirigwa atiriri hindi yothe ri aragite gukimwira itondu we ni akimenyire kanitha tondu andu magikinya kumenyana ri maundu ta makanitha makoragwo maririirie tene. Riu koguo ni kuonania muiritu ni aramenyaga. Koguo ri no agikorwo hini agithiria kiuria ciari na waciari magikimwira atiriri okorwo no wa kanitha yo ri tutikumwenda. Koguo muiritu no akorwo araria ma. Undu uri ungi naguo ri no agikorwo ni muhinga arekira na tondu mwanake ndangigicenjia kanitha ri itondu ona ngicenjia ngirwo niwe watu macenji riu akamenya muhinga uyu ngwikira wa kanitha ri uyu niguo uyu niguo ugutuma ndakanyende. Koguo miritu no akorwo ndaramwenda riu arehe agagicaria mihinga kona ngurehe wa kanitha. Na nikiari wega muno hindi ria muradate na mundu muragia no wa kanitha riku uikare ukimenyaga na mundu na ti kanitha no wa witikio riku tondu mawitikio ni maingi kuri a Kristiano, kuri Ithiramu, kuri Hinduism na kuri Buddhism na macio mothe no mawitikio ma Kenya. Na umuria atiriri wina thina na witikio wakwa. Koguo no akorwo ena kihingici kana agikorwo ni aciari maregire. No riu gutiri undu ungi angika tondu ni murege. Nwetikirire kuregwo ku na ahone acoke thambe athie thoko. Atire shortcut. Waregwo no waregwo. Ehe time ya kuhira. Ehe time ya kuhira mieri 6 ka acoke agithie thoko. Na hindi wengi athia kiuria oro wa kanitha ya mundu. Na mieri 6 ndu uracenjia ri. Mieri 6 ri ndiracenjia tondu ona ndirari kiria conference ingi ya youth maranjiraga ati ona ni minini. No niyo ni ndaugire minimum. Ni andu anini muno mena thina na mieri 6 akina muthoni urona wawaja. No andu aingire me sawa. Majority me sawa na mieri 6. Ona marauga ni menini. Riu marenda yongererwo ithie 9. Ni no ni bare minimum. Bare minimum ya Aunty Trufena ni 6. Ni 6. Haya, hada heda muiretu arauga ni arenda uteithio wa Aunty Trufena. Arauga ena 2 guys. No eri gutie mundu tena gatithio. Wa mbere ri ni mundu uhikanitie maita 3 agiteaga atumia 3. Na wa gatatu ni eri gakumute. Na wakauga he is supportive. Wa keri na keri akauga the guy is supportive but very dramatic. Ni mundu wa drama na ni mundu wa on and off. Mara ako huku mara hayuko. Na akauga
akauga nä arä tå attitude å yå wa keri na akauga rä u akauga amwä rä tå arauga atä rä rä na these two gentlemen nyina nä amoä rä u arauga atä rä rä until help me make a decision njagå re å rä a mwegega kana ndigane nao marä erä o å guo rä u rä wa mbere rä ahikä tie atumia atatå agä teaga haya wa kerä nake rä nä aroneka nä supportive no nä drama king. He is a man full of drama on and off rä u rä na rä u nä waigua roria athuri å rä a mwegega ndirona ta harä må thuri wake hau tondå rä u rä hä ndä ä rä a må reka dating rä no ta umä te haha å gathiä kå window shop harä Moi Avenue ũngĩthiĩ handũ ũcarie kĩratũ wone gĩtiragũkenia rĩ ndũkĩoyaga atĩ tondũ nokĩo kĩroneka ũthiaga nduka ĩyo ĩngĩ ũgacaria kĩratũ kĩrĩa ũrenda na mũndũ no atinde taũni agĩcaria kĩratũ kĩrĩa gĩkũmũigana na nĩ mahĩtia manene mũno gwĩkĩra kĩratũ ũkiugaga tondũ nokĩo ndakĩona rĩ gĩkĩ nĩ beta rĩ na rĩu nona rĩu ũhoro wa kĩratũ ũhoro wa dating tũraria ũhoro wa ngoro cia andũ mũirĩtu ndigwĩciria he mũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmũhikia kũu tondu o eri mena mahitia manene muno tondu riu onake ugiteanite maita matatu ri ni arakioneka hihi no akimute ningi muiritu ri mundu ona no akihikanie maita maingi na agikorwo ndakiri arona rufaru rwake tondu rufaru ru ni ruikaraga rugikoneka no ru problem ni riri muiritu ena thina na gukorwo ni ahikanitie maita matatu koguo na ngeingira kihiko-ini kiu ri muthuri wambiriria kumuonia maundu ri akwambiriria kuga ni ndu wa kana na ni nguteo nake onake wa kerĩ nĩ drama king nĩ andũ aya ũigua moka makambĩrĩria kũnegena mageka atĩa ĩhĩ wĩ nyũmba thi video call aca wĩna nĩ gĩtango kĩa andũ nĩkĩo ũraigua gĩtwo drama king rĩu koguo hatirĩ wake nĩ atigane nao ahil na rĩu no igua nĩ akũhiru ihinda inene tondũ no igua break up ya mũndũ ũmwe nĩ mĩeri 6 no iwereri redio ya gukihiru mieri igana ucio ni mwakanga na ni mahitia manene muno muiritu kudatea andu eri at the same time no gatuika serious nayo tondu angekonda ri serious nao ri no ukidatea andu aingi tondu kudate ri no ru no igua hari supportive kiugo gikiuga thayo igua supportive ri mbeca kiugo kiria mahuthagira na gukunja oguo mundu ero ni supportive ri ni ciringi hatiri economically hari undu ugaga yes ndugeciria ni supportive emotionally kana ni wendo aramuonia ni mbeca koguo dating ino igatuika very serious tondu ni ratuika attached na mbeca na ringi ni ratuika attached na kuonana kimwiri tondu icio ithiaga itwaranite mbeca na kuonana riu koguo ri hindi ngeingira ri adate mundu umwe at a time na ndakaingira attachment nene muno tondu na tugithie window shopping ri tutitindaga nduka-ini imwe na ndungeitirira mbeca ciaku na feelings ciaku kwa nduka utarenda kugura kindu na wamenya we window shopper ri ona ndutinda ukiengage mwendia muno no kuria thogora uthiete exactly riu wamenya iria ni supportive ukauga nitakuja siku ingine ona rio hau dirisha-ini wona riu no wona udari dirisha-ini ona tu window shop gwiciria ni inside shop na tuwega haya nake nä mwanake arä na mä aka 25 na rauga he må irä no nä må kå nä må kå rå kå må kä ra na mä aka ä the girl is 27 auga nä må rembo na tuna match ki vibe no rä wakauga atä rä rä ahe må irä tu ndäti rä må irä tu aramwä ra atä rä rä atä we arenda amå tware kibandaski marie må kimo na akauga the girl is classic na akona kazi na najua akona pesa rä u arauga atä rä ndäramenya haha må irä tu kana serious kana ni kumutega aramutega kana no njira ya githungu gia kumurega kana hii muiritu uyu ni aria makoragwo mari akirathi giki na hindi ingi ni twaragio uhoro wa andu aya mari ya mukimo ati mwanake uyu urathi handu agakuguri atari na ma vibes maingi ni akoragwo ari serious but either way relationship yo ni roneka ni serious na gukorwo muiritu ni arenda mukimo ri red flag muiritu uyu ni muiritu uroneka ni mundu stable na ndarenda mahula labo macio ma ndwara kuna agatuthia ngaku ni ndreciria muiritu
muiritu ni serious ndarenda manage na vituko na visanga ni athiaria mukimo mwanake we na thina na kuria mukimo niki na turaga ariaga kwao ni kurigwo rarigo muiritu uyu to ti wa Kibandaski ri arauga ndimutware Kibandaski niki tondu ariri muiritu aumite ndarenda maundu maingi 27 ucio ni muiritu umenyete muturire mwega na muturire muru ucio ti mwana wa 21 years uria utari urarikia nginya university kana college o ni muiritu uthiete na kuwa agacamba muturire na akahia ni riua koguo ndari na managi in fact muiritu uyu ri ni wife material mwanake ri ni amutware mukimo na mambiririe dating serious macoke mahikanie na atige kugia na thina na kuria mukimo ni tatari ya kwao na niguo akirite mukimo miaka mingi uguo atige kugura guoya wa kwirwo mutware Kibandaski makaria mukimo ni mathi maria mukimo ni haya urake arauga ndiko na boyfriend na ati boyfriend yake aragirire muiritu wako gicagi aroka aramuhikia na maranjiriria guikarania na hakuna kitu amewaini ambia na ndamuhurira thimu ni kurenga arengaga riu muiritu aroria anti sasa mtu anafaa kufanya aje ucio ni warare main girlfriend mwanake warari na airitu eri harari na maini na ni harari ungi wa kado tondu ona thoko eno ri ni koragwo na mains no ukorwo na main boyfriend na ungi wa kado na ngiuga yo ni mitugo miuru na nicio ciitagwo backups riu ri uyu uragirirwo gicagi kienyeji tondu metagwo kienyeji ya gicagi ri no urari main girlfriend no cio kuringana na mwanake ri hihi niwe marriage material kana wife material uyu uri arokaga kumuikaria na guikaririria kamuiragire main girlfriend ruri agwikari already ni mutige na gugakirehwo mutumia tondu ni wakeigwa ni manjia guikarania niwe muka ruri ni ndiramenya ni undu wiruo muno no undu uri abataire gwikari ni etikire na igwe ruo eherere muturire wao na amenya atiriri arari side chick girlfriend main ri no oroirwo na ngikonia gwithingiriria mwanake uyu ndakurega kumuoya no akumuoya wa side tondu nona ni arethingiriria koguo atue matua make o riu aigwe ruo tondu gutire ruo rutangihonwo anine meri 6 ethambe wega athambie meciria make na kila kindu acoke thoko na ringi angikaingira thiini wa dating ri orie mundu kana aikare akimenyaga tondu nwaigwa riu nake aratuite niwe ni twambe tucokie tutanathie bureki ni muiritu arauga diaspora so akoretwo in a long distance relationship for about ta mwaka uguo no kauga riu ni thutha uyu ri ni mambiti kuhitahitania na mundu wake guku na riu mahitania ri amuhurira ati marie ri mwanake akauga ati hataki wa bishane ndarenda mabishano na tini aramwirire kwanza wapeane space mundu ethikiririe akauga atiriri ni ambitie gwiciria tondu hakuwi gucoka ri ni ambitie gwiciria ka mwanake ni drama ambitie kana ni kaundu enako nigetha oka guku ri igakorwo ikaput kana ni ora overthink koguo muiritu hakuwi gucoka Kenya muiritu hakuwi aruga in about a month ni agukorwo agicoka hena vituko irekwo ni andu ayo na mena guku gaf na guku na kana na guku murimo ugakorwo uradate mundu guku na mundu cia konania serious nawe tondu ni online ni wendo wa online na riu ri nona wendo wa online mundu akwaragiria enda no riu aria mekuria ri magatiki wendo ucio very very serious na andu acio a gaf ri ni maroka guku ukona ni moka ni maiguithio ruo biu ni mahudhirire mbeca ciao ni mahudhirire resources ciao hari mundu uri utagirire na no gukorwo muiritu uyu ri uyu niguo ekitwo rure ingenda kumwira ni riri angiko mwanake ni aramenya muiritu ni aroka ri
undu wa kawaida ri agirirwo ni gukorwo ari na vibes muno nake kana na mioyo muno nake na anticipation ni maiguru one tondu nuona ni mundu maronanaga online riu ni akumuona haha kwa haha macho kwa macho yes koguo ri wendo bataire gukorwo uri 95% no mwanake uhandu ha maundu maya mothe ri riu ni athiete thi nigetha muiritu agiuka ri ndakamucarie na nikio ndirauga atiriri andu aya maradate online ri wimenyerere muno tondu no ko kire uradate ri tikio na niguthiaga atiriri what you ordered is not what was delivered versus what is delivered wata gukorwo wa odire kindu thimu ucoke ugiuka ri urakora kire ureheirwo ri ni kindu kihana ta thimu riu koguo ri mwanake uyu ri muiritu uyu ri ni amenya atiriri ni wendo wa online no ndarenda makire hau tondu ringi muiritu kuria ri ni atwikire so attached no mwanake guku ri already ni ambiririe muturire wa ena muturire ungi haha ndirona hena wendo na muiritu uguo araturia ri no gukorwo niguo mwanake riu ndarenda undu serious ta imagine akimwira nginya riu mambe matigane maheane space na muiritu yakuye guka Kenya atigetie ta mweri koguo arenda atiriri agiuka Kenya ri ndagokere wake makorona matiraria niguo nikiura igua ni wendo wa ruo na ni wendo wa conmanship na no gukorwo muiritu kuria ni conmanship haha tondu na no ko muiritu kuria ri no kwa aturaga atumaga mbeca nona akorona ke ni ni supportive thoko ni rima undu maingi tondu kuri andu maikaraga thoko magiposaga tari andu singo na ni makoni mani uko na nenda-ini ni kuri ukoni guko nenda-ini ri kwi maundu maingi riu muiritu uyu ri ni amenye kiria araditaga ri tikiena kio kwahotekeka mwanake wakorwo ena main girlfriend kana ona akorwo araditaga mundu hikanitie na ni gwenda kwira andu aya maraikara na guku nja tiga muno kurirai na maundu maria urerwo thimu-ini tondu ground kwina utiganu ground is very different mundu ucio radate hau online ri ti uyu we ground the real person what you are ordering tikio ukatuika delivered koguo ri mwimenyerere muno mukinditi andu acio na mumenye guthekio ti kwendu na mutige kuneana mbeca cianyu ati mukigiritania na ritwa ria wendo na mumenye guku Kenya kuri andu maikarite thoko-ini handu maraikara ta andu singo na ni makoni mani gwina konire hitha wendo-ini na mundu ena mutumia na ciana no agaikara haria ta mundu singo wathi kumuri agakwira ndi singo agikuheaga vituko watu aguka riu akambia gukurenga tondu mbeca iria ciothe uramutumagira ugiciragia ni singo ri riu ndarakwenda ona ndarenda gukuona nginya physically haya twambe tuikerie twina antiturufena ugende gwa kabebe ka muingi thaa 11 na ndagika 43 Riu no ukenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena ciringi 20 peke yake. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tũkĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtũma identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. June intake nĩ rathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House gorofa ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ongata Rongai Campus. No tuhurire thimũ 0111 030 100 kana 0721
107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Na dakika 45 mathaa ukimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku, makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi, huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Bebitine kiura ina. Jetereire thubu. Tueteire thubu. Ini. Niguo kwina heho guku. Ai, ndagikuria dawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer. Matikine ngere ya twendi. Munengere ya 50 ne kuri handirio. Muikari wa Kawagware na matora maria marigiceirie gatano gaka twina giathi nawe ukocemania na team Sanjamoka na ohonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni, Tata Esi, Triza Mamake Muraya, DJ Dibule na Kufai. Nejoe ne daetirie Okone mundu de wa kuliganiro Gaya mutira kuliganiro Waibaki mundu wa gai Waibakirira danimo Ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Kawagware BP turugamirĩirwo ni mutu wa Spencer Premium. Kayo kamoi ke kameme Mwazo horo waku itanariganirwo ri hari na undu ndenda gukuria. Ndironire mbembe ciaku ciina ngirini mata na ciithaka gukira ciaria muriganitie. Thiri niki murata? Simon ni ndakena muno ni gukuona. Na hatiri na thiri kayo toyo horo wa top dressing. Top dressing niki kiu? Hindi ya githomo na tupande ri ni twathomithirio ria top dressing itaithagiriria gwikira hinya mimera hindi iria irakura. Thiri ikoragwo tu hindi iria we uramikira. Nayo ni hindi iria mbembe ciaku ire na uraihu wa maru nikio urona mbembe ciakwa cirĩ thaka ũguo na ikagira. Ni sawa, no ngukuoera angĩkorwo nĩ ũkũnjĩrĩra kũrĩa nguona top dressing ino ĩgwĩkĩire magegania. Ũrabatara gũcerera nduka ya Tupande na nĩmegũgũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩkĩra fertilizer ya CAN mũigana na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire na ona magũthomithie kũhanda ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũgĩa na magetha maingĩ. Gĩkĩro kĩao nĩ kĩa igũrũ na ona thogora wao nĩ mũbacĩrĩre. Nĩ wandeithia mũno. Reke ndenyere nduka-inĩ o rĩu nĩguo nyambĩrĩrie top dressing na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Tupande irahe arĩmi fertilizer ya CAN ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Cerera nduka o yothe ya Tupande kana download app ya Tupande ona kana waranĩrie na agent ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie wa Tupande. Tupande, together we rise. Msubua. Riu ri andu acio ni matiganire no uyu akimublock na no riu uyu agathondeka ciundo ndiramenya niki kiratuma mwanake atindanire muno no ria ex areka tondu ex wona mwatigana nake ri tiga kwenda kumenya rariku tiga kwenda kumenya ciundo ciake tiga kwenda kumenya kana na view status kana na view as long as ex you darakwira mucokano ri mangi mothe ri matiagĩrĩirwo ni gukubutha na tukiuga atiriri nginya ngimenya ni aragucuthia ono ngimenya ni aragucuthia ri no aramucuthia niki andu ni mekaga uguo matigana ri no nginya uikare ugicuthagiriria uria hana no thire gwake maracera nao na hana atia ningi andu ri ni mendaga okorwo kwanja niwe uramutigire ex uyu ri ni mendaga gugucuthiriria mona kana hi no atuikire motivational speaker no riu wagitigwo ni kwambiriria gwituika motivational speaker mwena uyu ungi koguo ni kuri kaundu kau kendaga curiosity gakoragwo kari na ex na riu mwanake uyu hindi iria agatiga ku block namba cia ex no rio ex nake agatiga ku view status ciake tondu kira kiratuma athondeke ciundo ya hingo ya block agathondeke ngi agathondeka ingiri ni mwanake uramuhe ya time yake nene muno no riria agatiga guci block ri ex uyu ri ndakagia na motivation ni ingi ya guthondeka account ingi riu koguo ni atigane nake ku view status atanagiuka gwake nyumba kayo nake mwanake uyu onake no andu hano maracuthaniririe ri tondu riu nake uyu uramenya nginya ni ciundo account ri na ni aramenya ti ringi
sido account no ndimenyekaga ni yao no riu ri ingimwira atiriri ni aramuhe attention yatagirire na tuma ando mauma kuri x-ray ubataire kuma na feelings ciaku ciothe na maundu ma ona ngigwa na ku ni awini rotary tigana nake tondu ucio ni x koguo nake mwana kio ni arahetia ni kumuhe attention nene na agacokio kombo-ini wa relationship atagirire ona thondeke ngi ciundo ni atige ku block kuma na hau ndaka block na baingi na athie na mbere na go post status athie na mbere na ku entertain ex wake muthenya mwana wakandoga athie na mbere ku entertain ni athie na mbere na ku entertain view ciothe no ningi okorwo ni akuthie na mbere na ku entertain ri amenyerere muno tondu kuri andu matigagwo makambiriria gwikira icio motivational speaking ukiambagiriria kuga depression is real ati anga ukambiriria gukencourage andu na quote cia Bible na memes views ici ciake ri ndagekere undu ura reflect uri araigua niekire undu aronania ni mukenu undu aronania ena gikeno ex yone maisha make ne maikarire wega na ni agutigana nake no akorwo aritindaga hau akiambiriria kugaga ati anga witheme anga ndui motivational speaking ici cina guku na githungu kiingi na mbere yo ndararagia githungu nginya kuingiria githungu ri nikio kiratuma mu entertain ni athie TikTok aine oe ka video kau ekire status ex wake ona maita meri matatu ex wake ni mukenu ri ndakamu entertain ringi no kona ake ru ka deno ituraga ku na motivational speaking aya heda muiretu arori atiriri auntie, there's a married man who has been after me na geretie kumulenga pio na ndaiguaga what should I do lakini yako enyewe yako sawa but my only fear is that he is married na kiu ni gitumi kiiganu gia gutigana nake tondu ni muthuri uhikanitie na muthuri uhikanitie no akahinda na onokorwo he mundu ranjirire ati ngari ya borithi to nginye coke station ri kuri cithiaga cigaikara kundu patruo na miaka iri operation no ngari yo ona eku operation ri ni huraga report kuri session ikamwira ni njereirwo igakiuga ni kwina operation nene koguo session no nginya gukorwo kwina information irathie na mbere na angiko muthuri uyu ni marendire ni hinya muno muthuri gutiga mutumia wake wa mburi athie ahikie side chick riu koguo ri guoya ucio enaguo ati tondu ni ahikanitie ri ucio niguo guoya uria abataire kurumirira na nikio gitumi kiria abataire kurumirira kinene muno atigana na muthuri ucio no he andu rienda wambe umaki anti kiuria-ini kia muiretu uyu auga atiriri lakini ako sawa yenyewe sawa ni supportive iria athai mona kiugo kiria supportive ni supportive sawa ni besha sawa ri ni substitute ya supportive riu waigua kiuga ako sawa ri ni aheaga besha no besha ici ciukaga na muthuri uhikanitie ri cikoragwo cia ihinda o ria tuugire ikoragwo cia kimera kimwe riu ni akumuhe ona ni aguthie ugwa murihire nyumba no ndagutura hau ta muthuri uria angikorwe wake riu koguo ri gukorwo sawa kuu ri ni kwa ihinda ningi ri muthuri wothe wina mutumia nyumba ri ena bata nake no cio ona ngikirwo ruoro ri no muthuri wene ona athie kuri no muthuri wene na riu koguo ri kira kiratuma aturie kiuria gikiri ni ati ena nganja tondu ni mundu wene aroya na tukiuga atiriri kudeti muthuri wene ri ni ta ku attack family yake tori ungiikara haha wambiririe kuhura migwe building ini iria na nduramenya kana urahura uguo niguo side chick ekaga family iria tondu ambagiriria kuingiria migwe akanjia ku attack muci wene na njira ino ya kuya muthuri wene haya ngari ya borithi ona ethio operation mieri iri no igacoka no eriuga okokila zulu papa report no nginya hure na muthenya gatuma sigi no kuri eri ona ngigathi na ku iciare ngi na ndirari uhoro wa ngari etigaga ku yage ngi igacoka session
na yacoka ceceni nĩ thiaga na tũmaheni ona nĩ ta kũritio ndĩraritĩtio aca mahoya marĩa ũhoyagĩra ta mũtumia wakwa nĩ hĩndĩ marakinyire kakara ngari ĩno ĩcokaga nacio kũrĩa ceceni ona itingĩhota nginya kwereweka ona ĩcoke ceceni ĩtarĩ kĩranga ũrĩa yathire rĩ of course tiguo ĩcokaga no bottom line no ĩrĩcoka na ceceni no nginya ĩtĩkĩrwo tondũ kũu nĩkuo kwayo na niĩ ndĩraria ũhoro wa ngari nĩ tũrĩkie na gĩkĩ mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ boyfriend yake rĩ nĩ ta akoretwo akĩmũhithĩra tũmaũndũ tondũ arauga hĩndĩ arĩga gũthiĩ gwake they spent the night na akĩruga rĩ mwanake akĩhũrĩrwo thimũ na mũirĩtu ndatindanĩire mũno no kĩũndũ gĩkĩmwĩra tu eavesdrop thimũ-inĩ na akĩigua mwanake mararia na a lady on the other hand na agĩcoka akĩigua nginya rĩu thimũ nĩ yacenjia ĩkĩnengerwo mwana mũirĩtu agĩcensi kaũndũ na akĩinsist mũno kwenda kũmenya no ũcio na mwana umau nĩo mwanake akĩopenire hapo akiuga ũcio nĩ baby mama wake na ndamwĩrĩte mũirĩtu akiuga arakarire akiuma agĩthiĩ no tukũ na akauga rĩu auma mamba kũhĩtania na makiranĩra rĩ the said baby mama na akĩagĩũka na akĩgũtha kũu thikũ icio ithatũ we amũria akĩmwĩra atĩ alikuwa ameleta mtoto amsalimie thikũ ithatũ rĩu rĩ handũ haha ũrĩa ndĩrona rĩ na nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩrĩ nĩ tũkũbatara Gen Z tũmenye waingĩra thĩinĩ wa dating tiga gũthiĩ wathiĩ window shopping no ndũnathiĩ gũikara kuo tarora andũ me dating na mũirĩtu nĩ arathiĩ gwake kũmũrugĩra ucio rĩu nĩ mũirĩtu we convert atiga gũtuĩka girlfriend atuĩka mũtumia ũrĩa wamũheire rũtha rũu rwa kũruta wĩra wa mũtumia rĩ handũ ha girlfriend rĩ hau nĩ ahitirie na nĩkĩo rĩu tondũ nĩ athire kuo hana ta mũtumia rĩ na nĩ marenda ihinda rĩa kwaria na baby mama na mwana rĩ nĩwona rĩu no nginya gũkĩario koguo mũirĩtu nĩ ekire ũru nĩ gwĩcenjia gũtuĩka girlfriend agĩtuĩka mũtumia athiage kuo arugage ngima tarĩ muka rĩu nake baby mama ũyũ rĩ nĩ agĩcoka na aringa thukũ ithatũ ũyũ baby mama rĩ ena chances kana ena meri thĩinĩ wa mwanake ũyũ tondũ ena mwana wake no ũyũ mũirĩtu rĩ ndarĩ na meri ona hanini tondũ matikĩrĩ na mwana koguo relationship ĩno rĩ mũndũ ũrĩa mũgeni rĩ nĩ mũirĩtu mũndũ ũrĩa ũcuhĩrĩire ngari akenyitirĩra cuma rĩ nĩ mũirĩtu na rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ akũbatara arekie cuma ĩyo aume na jamu athiĩ ahil na acoke thoko otherwise baby mama ũyũ agũtũra amũgiaga tondũ nĩ waigua na ti baby mama nĩ ta mũka tondũ rĩrĩ baby mama ndararaga kwa baby daddy nĩ mwana monanagia makari ũhoro wa co-parenting ũyũ nĩ mũndũ ũrathiĩ kuo na karara no ko mwana agĩũkire gwa ithe akĩng'athĩria kuo no kaingĩ co-parenting rĩ mũndũ aikaraga na mwana ndaikaraga na nyina mwana kana ithe wa mwana na ndigwĩciria watho ũcio nĩ ũcenjetie ĩyo nĩyo co-parenting no gwacoka gwatuĩka rĩu nĩ athire kũu na nĩ ararire mwana na nyina rĩ kwahotekeka ona ũyũ akorwo nĩ mũka akorwo rĩngĩ aikaraga gĩcagi kana handũ hangĩ haraihu gũkũ nĩ kwene mũirĩtu ehera na wathiĩ wa date kũndũ kũngĩ tiga gwĩconvert gũtuĩka mũtumia wa mũndũ utari urahĩtũkio gũtuĩka ikara we girlfriend ona wakora indo ciĩna gĩko ndũgathambie ona ndũgathiĩ kũu kũruga ona dating ndĩbataire gwĩkwo na gũkũ nyũmba cia andũ ĩbataire gwĩkwo na gũkũ nja Uwa nginya mũndũ akora indo itarĩ thambia sinki-inĩ ndagacihutie. Mũndũ athambagĩrio indo nĩ mũtumia wake. Not girlfriend. Okay. Nĩ gĩthomo kĩraritũha. Kĩraritũha kidogo. No gĩ sawa. Thira cararanda kemwe nĩ tũhingĩre hau ũmũthĩ. Yes. Na nĩ ndagĩkena mũno nĩ ũndũ wa andũ acio mathikĩrĩria thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ. Na nĩ ndageithia andũ othe a social media mũndũ akũnjĩta ndĩmũgeithie no niĩ ndingĩhota nginya nĩ ũndũ wa mathaa amũkĩrai ngeithi kĩ wholesale.
ngeithi cia director uguo ngugite to dina manibs ndire no mwandu manika mutumira mutwarire ngeithi nayo nibs ri wona mwandu ma ngeithi tondu rucio ni ngathie ri homa ni rathie nyihite ri ni ngatwara ngeithi makinyerie ngeithi citu nikamakinyeria thank you muno na ndakena murathimwo ni Ngai asante thank you Auntie Trufena okone gwa kameme kayo ka muingi mathaa maitu ni mathirire makwigangara oh yes na twatambirira mene ni thinacara